Ndio. Tũrĩ ũcio. Tũrĩ oroho-inĩ. Kwĩragwo great minds think alike. Ngaitĩ ni ile. Ngedi ciaku nyingĩ mũno kuma mũthuri Njũkĩrĩmi. Mũratora witũ wa kũrĩa Keren. Ted Mageddon, Keren, iragĩthiĩte kũu gũceria andũ akwa makĩceracerange kũu. Ona mamakia Januari Tũragĩthiĩ kũrĩa ũguo Nyoni-inĩ, ũguo gaigana na tũrathiĩ harĩ mĩrũthi nene ĩrĩ oho, mũrũthi ti mangĩrĩ ti Savo. Hau hanyoka nĩ hũraga kona ũngĩ. Nĩ tũtigũraga guoya wacio. Niĩ mũico rũtirĩ ndũgũ. Tondũ iria cia thumu nĩ hingĩre rĩ. Ona ciĩhingĩre. Mĩrũthi ĩkĩrĩ o hau. He ũmwe ũrarĩ na thĩna wa igego nĩ ũraroragwo. Nĩwaheirwo ndagĩtarĩ. Nĩwe okĩra mũthuri ũrĩa ndagĩtarĩ wa ng'ombe mũrata waku. Willy. Okĩra Willy ng'ombe yaku ĩna itumia rĩ. Kĩrĩmĩ he mũrũthi wĩ hau wa kũra mbucuca. Nĩ ũnyirĩte nyama. Ndũrenda thia. Rĩu nĩagĩkũgeithirie mũno. Ndagĩthĩka mũno mũthuri ti Njũkĩrĩmi. We had a very nice time kũu na Bethi na mũthuri ti Kamau manage. Eni. Oh yes. Weekend. Saturday ndarĩ kũrĩa makutano marĩa ma Mwea. Ndio. Ndiko niliko shida. Kule makutano ya Mwea. Pale panagawanaga kaunti Mukoiko. Ile kaunti muhaka wa kaunti ithatũ. Yes. Ya Kirinyaga, ya Buna, ya Murang'a. Yes. Machaku nĩ eheherire hau. Yarĩ hau na Machaku. Kĩata makutano. Rĩu ndangĩgĩtũmwo ngeithi. Oh yes. Nĩ my uncle. Wĩtagwo Ithe wa Mwangi. Ngageithĩka mũno Ithe wa Mwangi. Ithuĩ twatindire nake. Ai mũthuri. Kĩnjũrũria kũ bũrũri ũcio ti mwarie. Nĩ mwarie wĩ waraganu. Yes. No kũrĩte. Ndio. Mũno. About the back ribe. Yeni. Ndio. Wonderful. Rĩu rĩ. Januari rĩ. Nĩ hĩndĩ rĩu ĩkĩrĩrĩirie. Rĩu wagũkĩrwo haga ĩkiumwo. That week of January. Oh yes. The most difficult week of the year. Yes. Remarkably so. Undoubtedly so. Haga ĩkiumwo. Rĩu haha Januari nĩho rĩu ĩtindĩkĩire andũ wega. Tondũ mwana ũgĩkorwo wĩ mũndũ wakombete nĩ hĩndĩ arakũra ndũragĩcicing'a. Nĩ ũkuona miss call 14 thutha wa ndagĩka 2 ta wĩna higo ya mũndũ. Haha no ũgĩkorwo ndũrĩ kanyamu ũraigua gũkomba na arĩa ũraigua gũkomba rĩ matirĩ. Nĩ ũrathiĩ harĩa ũkona rĩu nĩ wakinyire nyamũ yaku ya Fuliza. Ma-app mothe nĩo tũraria ũhoro wayo wa Zenka gũtirĩ kĩndũ ta kombe. Yes. Na ndũrĩhĩte imwe. Rĩu mathĩna ma Januari rĩ nĩmagĩaga nginya kĩpilo. Ihũrĩte ĩgaitĩkĩrĩra. Yes. Rĩu mathĩna ma Januari nĩmaitĩkagĩrĩra February. Rĩu he mũthuri ũmwe wetagwo Nyande. Nyande nĩ mũritũhĩre nĩ Januari. Nĩkĩ gwathiĩ? Akĩhũthĩra intelligence yake kũmenya ũrĩa egwĩtiria. Nyande mũrũ we rĩ nĩ abangĩte ũhiki. Mũrũ wa Nyande. Yes. The second week of February. Yes. Na rĩu committee ya na mũciĩ ya mũhĩrĩga nĩ maragĩikarĩte thĩ makĩmenya ũrĩa mekũnyitĩrĩra mwana wao. Tondũ rĩu nĩo ene ũhiki. Makĩrũgame na mwana ũyũ wao. Gĩtio makĩgũranĩte. No mũhaka meihũrie mbere yake. Mbere ya athoni ao. Yes. Rĩu maikarangĩte oro ũguo kũragĩcokanĩrĩrio kanyamũ-inĩ wa mwana. We nĩwe ũkĩrĩ mwene ũhoro kũrũgama nake. Arakiuga ndũĩ kana my brother nĩ inyuĩ mũngĩamba kũrehe gĩikĩrĩrie. Maraikia. Ararora ũguo arona ũcio aruta 4 5 2 nake arauga niĩ ndĩte ithe wa mwanake nĩ ngũruta ciakwa 10 rũhĩ. Ikumi Nyande. Nĩ mahe mwanani. Mwana ndangiuma mbembe.
Rĩu thutha wa ũhoro rĩ, that is like 3 days ago. Yes. Rĩu nĩake akĩhũrĩire mũrũwe. Ũguo akĩaragia nake. Arakĩmwĩra Haru. Ndio, Kĩnuthia. Gĩthoguo ĩ. Mũkĩkĩrĩ ũguo. Mũrũ wetagwo Kĩnuthia. Kuma twĩrĩgaine. Gũkĩrĩ o sawa. Ithuĩ tũtirĩ kaũru. Naguo ngo barabaria ĩ. Mĩbango yo kwa update. Mwĩre ndũkamakio tũgoka atĩa ĩ. Kwĩ ngari ya mũciĩ witũ mbikabu akwa arutĩte ĩ. Nĩaheana mathiko-inĩ na mohiki-inĩ. Ero no ngabuka tũgekĩra. Rĩu hau ngwĩciria nĩ sorted. Ndorire gĩtarũ kwanĩrĩ nĩ hemai. No tũgũgĩtumĩria ndiuraga mũno. Na gũtikĩrĩ mbura. Ningĩ nĩtũrachanya rĩu mbura nĩterũgamĩte. Rũgamĩte nĩtũgagĩũka wega. Ũrĩ watu na hatikĩra kĩrega hau nĩ thengĩ nĩ kũnyita nĩrakenire mũno. Mũthee nĩ ũrĩa werutĩire hau nĩho ndekiuma mũriũ. Ihe ndũrakĩmenya ndakũheire gakomi. Nĩ ũkĩũĩ history yakwa ya werutĩri ndĩgĩkinyaga hau. Onake nĩeyũĩ. Ũthana wake. Ngauga ngo barabaria ĩ. Kana kĩingĩra mĩbango-inĩ mũno ĩ. Tondũ he gathĩna gacokire kũwoneka. Gake ningĩ baba. Kĩrĩa gwekire rĩ ithuĩ ndũkuona baba guo mũnini na nĩ mũnini wakwa arutire 8. Ngĩgĩrũkia ndĩ ta mũthuri ngiuga handũ hangĩconoke mũhĩrĩga-inĩ. Ndũgame na 10. No nĩwakĩona tiguo wakĩrĩ muoroto wa rĩu twĩna nyũkwa haha rĩ. Twĩna matukũ 3 tũhĩndaga ndũbia. Na nĩrakĩiguire andũ a ndũbia na mũcene nĩ itwaranaga. Rĩu ngĩte mũcene ũtahana. Ndikwenda one ciothe. Ndũĩ ngũnete 10 icio tũcoke tũrarĩra rĩrĩa ũkuona hagĩrĩire Kĩnuthia waniĩ. Rĩu ngwendaga wĩ barabaria ĩ. Ũnjokerie 9 na 5. Agĩtie ciothe nake. Ngĩrũgame nawe na 5 marĩa njĩkagia. Ithe ndũĩ nĩ mũndutaga. Nginya ũkũgie wa mũrũwe. Nake. Nyande. Ũkĩrũthia kamũra baba ndũngĩtia ningĩ icio. Kĩnuthia katũrakĩmbangĩinĩra mbeca ciakwa. Mbeca ciake na nĩ arutire. Tũtingĩkĩgũta haha ĩ. Na tondũ nĩ njiguaga ngumo yaku na wĩcikĩriba rĩ. Waga gũthiĩ ũcimondorere kũu. Mwĩthiaga kũrĩa Rendigo. Rendigo kũrĩa gwa kata. Rĩu nĩngwenda ũnjokerie. Na ũngĩhota kũnjokeria 9 na 5 na wĩkĩre cia kũruta rĩ. Kwĩna mathĩna mũciĩ ngũrũwe ci hau no ng'ororo. Nyame ndĩcitũmanĩre bũrani. Mũriũ ndũkahane tũrenda kũmbicana na thoguo ĩ. We nĩũĩ harĩa nginyagia wĩrutĩri wakwa. Ndũrĩ mũgeni we na maũndũ maya. Ningĩ niĩ ngũnete 5 rĩ. Ndũkĩonganĩrie na iria ngũrĩhĩire cukuru. Tondũ ona tũrenda tũthiĩ direction ĩyo. Rĩu mũrũwe aramũtũmĩra ciothe 10 na 5. Kĩnuthia nĩ ũrahĩtia he handũ hatarathi wega. Korambia ningĩ kwana to ngĩcinũra thoguo thimũ-inĩ. Arĩhoria amũcokeria ciothe. Ndauga atĩrĩrĩ. Ndĩramũtũmĩra 5 ũmacokie rĩngĩ. Wakorwo ti niĩ njĩtagwo ũguo njĩtagwo. Tũrorane. Ndio. Gĩcio gĩtuĩkĩte kĩ. We nĩwe wa mbere gwĩka ũhiki. Na ndeto ici ndikwenda gũcigua na mũhĩrĩga. Okay, Januari. Gĩtĩtie nyambe hau ĩ. Nyambe nĩ homa. Nĩ homa.
Agĩkoma. Na ningĩ wera nyũkwa ndeto ici no ũkorwo gĩbacia. To nake ndatumagia. Nĩ kameme gaitũra. Ũyũ nĩ NDM mwaganu wa gacara. Ahoroka gacagi kare iria. Oh yes. Time for Dwevis Cool and Computer.